He has given that song a new touch. Of course, but it is the touch of the other side. I want too many. Muthuri mwega rukiambiriria ri kama ukarongo he's a very good musician. Yes, and he has very nice songs. Yes, he does. Yes, and he holds his own compositions. Which composition we ugikira ukaiga rimwe ni ciakaga ungai thiini wacio. And he has a very, very nice voice. Yes. And I'm in another level. Yeah, he's a good man. He's very spiritual. Eli, ora boire rotuko. Kadro igwa. Akona ndaigwa kiwate moyo no ahire na ona tigukirio ni aram. Kuiga gogwo ni kuigwa gire kiwate ona ari anaita. Otuko. Tondu rigu kadro ita mundu we. Aza. Ndo getha kuheana horo ucio muito no heanaga. Boito kadro ito. Boito ali. None of the above. Boito no heanaga. The devil acts in mysterious ways. Ola tukaga God acts in mysterious ways. Even the devil acts in mysterious ways. Mysterious ways. Wai wakiuga ati ari anaita kundu kwachoka riu ningi rukaima mwena-ini wa kanitha. Rukaingira ri club banger. Gatuika riu another club banger. Is another banger. Yes. Yeah. Another banger. Another banger. Tondu ri rwanyitwo ni wega ni ma DJ. Yes. Hari around saa 7:30. 7 usiku. Toroinaga twi thukuru. In fact ngwiciaga no toroinaga Monday and every Friday. Yes. And ni ngwenda Ngai umenyage. Na nigetha gucoke kuhoyo. Ungiruthikiriria rwimbo tondu andu ingi matikaga analysis cia nyimbo ri. No nyende tu mundu akire tu arikire thiini wa ciugo icio ciinitwo ni mundu ucio wainite mahinda macio. Aigue niki ainaga na ucoke wikire thiini wake. Wasio. So these are not just mere words, I'm telling you. Listen. Waigua. Asante sana. Nihoya. Na gukuririkania. Let me tell you, they don't even say the grace when they are eating. Yes. Because to them, is there ni maundu ma moko na kumagara na guthie gwatha na kumatha no karehe ugekatia ukarugirwo no ukariganirwo atiriri he undu ungi wi thiini waku uratuma irio icio tuike ni ciekatia ni ciahia ni cioneka tondu ni hari uhoro ucio wa nie ni ngwenda Ngai umenyage. Wanyita ningenaga muno ningenaga ugacoka igatiriri muoyo naguo niwe wekire atia niwe waheire konduri muoyo irio icio itingika atia itingioneka yes haziwezi patikana kana ni rwaigua na kugikira ni kuri magwo ukiri ona andu magithiete ndwi no komana gucerera utuku makwira menoga iria ĩ guku ndiratatĩka hoyaga mbere ya komete tutigaza matie na wacio mathiete Bagi koma. Kama kome nayo. Urwaigua aria me muoyo. Nimo mena hinya gwika maundu mariku. Macio. Maya acio mathiagite muoyo naguo ri muoyo ugatumukaro ukahota kuroka. Ugathi ugetha. Ukarehe ukarugirwo. Ariko tugaga the grace. Yes. Na tukera mwathani Ngai. Uyu ni uhoti waku, uyu ni utana waku, uyu ni hinya waku ri turona ha. Giki kigirirwo ha kigarure. Gitue kiguni kia mbere no itu. Ona ukihe uhoti wa gutuma ngoro citu ciarahuke igukenerere. No ririkane aria matari na aria menacio. Matari na hinya by the way. Wa kuria tondu kata kwena andu menacio. Hinya wa kuria matire. Matire.
hawana mara kiria mena kio kirakenererwo ni andu angi no riu maundu riria matuika no muri na riria matuika ati maundu no amatua obvious. Yes, that's the reason why do recognize Ngai ona thiini wa tu maundu maria turia tungiuga tunini tohoro cio akuigira irio metha-ini ati irio iria ndiaga na mai maria nyuaga irio iria ndiaga na mai maria nyuaga we ni we uhete tumaundu tu ni tumaundu twa every day ni twa kawaida ni toria gwiraga nduririkanaga kana ni urahihia it's very hard ati jikarite mundu akuri niki ureka kuhia ndirahihia thikiririo uguo ni kuhia ndirahihia kadresi dio ndirahihia dresi dio ndirahihia utiri undu tocio kana kuona yes kana kuona because normally you are seeing yes gogo hatire hingo ngikira ati wecirie urona atia yani the functioning of your eyes yes and how those images itwekaga perceived na igatonya thiini wa kira you will be very scientific na mahinda macio gutire asa ndi uhoro wa kiria ukuria kiria mukuria kiria gikuigirwo metha-ini kaingi na kaingi thiini wa mecie meingi Ngai ndonekaga asa ni kawaida tondu na mutiragikinyanira ndagike mahinda makihanaine ndukoraga ati ciana nicio ikinyire mbere nyina agaciikirira muthuri nake akinya akoria gwi kindu oguo twakerwa hena tumarigo twi haha kinjikirire agekirirwo akari agathie toro ona ageni aria tukoragwo na waingi muno akiriagenia wana muno moka mekirwo no kuria ndugona mundu agikaginywo na ritwa ria ithe no kuria ona ndangikirwo na ndagika imwe akiri ndacera gwaku kirio kinya gwe kirugo ogiya gwe kindu gikianda uracera gwakwa ndakwenda ungihoya bure kabisa ndiatakiririe ngwethete bure kabisa no aguo gwira Ngai ni thengiu ni undu wa aria matari amaririka amaririkane na we ni wona yes kirita ino na gikoero no mai makunywa ndie ndona ngoragia te ndukiate undeithie na tumai na ngirathi twa kunywa ndereke tuhoe ni undu wa mai maya na ndiraiga atiri irio iria ndiaga na mai maria iwaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe no we ũheaga ona nguo itihoyagĩrwo aca ta rĩu atĩ ũthiĩ ũgũrĩre ciana ciaku nguo ũcoke ũmere rekei tũtũnganĩre tũnyitane moko ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa provision atĩ mwathani nĩ tũĩ kũrĩa tarũkĩre na ithuĩ tiguo tũrĩ baba nĩ wega Jehova Ngai tondu ona ikiguru aya matiuma hono ni cioka cia maigana ni hinya waku kumaigana ni kuri ciana guru ikanene igacokio nduka-ini no ici tigũcokio Ngai agoya ituke cio teithio hario cikare ida iraya reke macaine nacio muthamaki Ngai na mai manja wangiti matikegane ni undu wacio ritwa riaku rioneke andu ao monekane reke mage we woneke niguo itiri ciao ona miaka yothe no ndire mami akĩngũrĩra nguo ndĩmire ciguĩte akĩnjĩra tũracokeria Ngai ona we mwene agĩkũneka ndĩracokeria Ngai ngatho atĩ ĩno nguo nĩyonekire atĩ reke tũturie maru gũtirĩ ajita because some of these things are very normal yes nĩ maũndũ mekĩkaga na ũkaga hinya wa Ngai thĩinĩ wamo yes because nĩ maũndũ they flow yes they just flow there yes na tondu nikorete wagi-ini ucio ri so it means maybe hakiri ciaku ringi ni ikwiraga ni micoro iria ucorete ni kawira karia urarutite ni biacara yaku guka wega so you are good to go yes no ni kwirwo turerwo atiri thiini wa rwimbo ruru turirikanage tumaundu tuu tunini tatona twatari twa kawaida tuonaga tari twa kawaida tumaundu tuu tuhotithagio ni Ngai we mwene niwe utumaga tukinyanire maundu macio ni Ngai utumaga mahotekeke tukamucokagiria ngatho ni undu wamo ona hindira we wagi-ini ona hindira we menyamaro-ini ona hindira ungikorwo uragerera ruo kindu kia mbere gia kwira Ngai ni thengio ni tondu ona thiini wa ruo ruu Ngai no akuhete muoyo you should be grateful yes tondu ndakwira na ndigũkũhitha ona aria gũtuĩkaga atĩ nĩ makirĩte na magatonya thĩinĩ wa ũkiri gũtirĩ ũgakumĩrĩra
akwire na guku turari mithio na turari matukaigua wega kana ati ona ndeciria ngerere atonyumite guthia mutu tukaigua ande muyoka kumugakora irio ndukaigua tondu gutire magu kou ni ukiri kou gutire kinya gucokia ngatho aca na ngwira kaingĩ na kaingĩ wĩrute gwĩkaga wega na gũikaraga wega tondũ ndakwĩrire ũguo ũgakua mũthenya ũrĩa ũgatuĩka atĩ nĩ gwacingimana na kĩndũ gĩtagwo muoyo nĩ kĩhanĩrĩrwo na mwĩrĩ na kĩhanĩrĩrwo na meciria maku nĩ ciũranwo nĩ watuĩka mwĩrĩ rĩu maũndũ maya mangĩ mothe ngwĩraga tũgagwĩkĩra ngwĩraga no kũrogota mbia na waste time hatigakorwo ũndũ ũngĩ we gũkoma gwaku kwa mocarĩ tũkage kũrĩa mũciĩ atĩ tũraharĩria atĩ anga andũ mũtungatĩri agoka kanitha ũcio ũgakorwo wĩ wa arĩa me muoyo ti wa we ũrĩkĩtie gwĩka atĩa gũthiĩ we ũrĩkĩtie gũthiĩ we rĩu we nĩ karas rĩu we from there nĩ inyuĩ ũrĩa mũkenda gwĩkanani from there na mwĩrĩ ti niĩ nĩ gweterera kĩndũ gĩtagwo the trumpet yes weterere the trumpet ũcoke ũrũgame gĩtĩ-inĩ gĩa cira gũtikorania atĩrĩ hĩndĩ ĩno arakuire rĩ arahoeirwo mahoya maigana atĩa matigagũcenjia aca ũkarũgama mbere ya gĩtĩ gĩa cira Kristo nake arugame auge ndarĩ mũhũtu ndwaheire gĩa kũrĩa ndarĩ mũnyotu ndwaheire gĩa kũnyua ndarĩ njera ndwokire kũndora ndarĩ thibitarĩ ndwanjereire ndarĩ wa ndigwa ũkĩndunya kĩrĩa ndarĩ nakĩo ndarĩ wa ngoriai mũgĩtũingata koguo nĩ ciĩko ciaku ti mitha iria ũgekĩrwo aca kana ona agathikwo no agathikwo nĩ Archbishop ona ũngĩthikwo nĩ Trump mena Pope marĩ erĩ kinya Trump hinya wothe wa America ũkembĩrĩra-inĩ yaku to be useless arĩa magatuo nĩo makona indo rĩu acio rĩu rĩ nĩkĩigua ndakwĩra atĩ tondũ no ũkĩhurũka ũmũthĩ ũhurũke ũmũthĩ ũtuĩke wathi kwara mũithĩramu ekaga from there wewe rikesi yako na nani na Mungu mangĩ wonaga tũgĩka nginya gũthiũrũrũka tũkĩhũra mwĩrĩ na maĩ ũguo ithandũkũ na maĩ acio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ Ngai atatambũraga matirĩ andũ mandĩkĩtwo Bible-inĩ aca nothing is up to you koguo kĩrĩa kĩa bata nĩwe na ũiguano waku na Ngai na kũmũtambũraga toguo mũndũ amũtambũrĩte thĩinĩ wa rwĩmbo rũu atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe it's a song of thanksgiving yes nĩ ngenaga mũno nĩwe maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ nduma kana ũtheri kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ ũraiga your protection yothe you believe no getĩkia atĩ Ngai hamwe nawe every other time maitho make nĩ makũvaraga kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai arĩ oho Ngai nĩ constant we nĩwe we nĩwe weheraga nginya maitho-inĩ macio ma Ngai tondũ ndũngĩkĩenda ningĩ kuona ũkĩingĩra handũ ũkona ta gwatuka Ngai amba nake acoka tũgecia ta hinga maitho atĩ no ambe wĩke tũmaũndũ hiarĩri thea ũtigane na ũhoro ũcio mũthuri ĩyo nĩ theology ũtangĩmenya ũhoro wayo no ndakwĩra ĩkahũtha hĩndĩ ĩrĩa ũkanjĩra atĩrĩrĩ guka rĩ ũrĩa nduĩtwo rĩ ndĩramuonire agerete hau na ngũnia ya mboco arerira mũno gũkua wĩra ũrĩa ũrarutwo kũ agĩtharĩ kĩgoci wa